ino ya Standard ya Nation nira mwana rugano kana ina rugano ati githurano kia bururi wa Tanzania ni kia mweri 28 mweri wa 10 koguo giatigaria kindu ta meri iri na thiko iguru. Uguo ni ta kuga ati campaign ni hindi cianjitie na bururi no kinyokorwo ukibanga. Bururi wa Tanzania wina andu milioni 60 na wina mathina muno ma mawira. Gukiri uguo order nirikitie kurutwo iretwo order 2025 ni minister wa biashara bururi-ini uyu muthuri ti Selemani Saidi Jafo. Selemani Saidi Jafo ararutire thama ati mundu wothe wi bururi-ini wa Tanzania na ni mugeni ni kuri mawira atagirirwo ni gukorwo akiruta nigetha makorwo makirutwo ni andu a Tanzania. Ni andu aingi muno a Kenya makorwo makiruta mawira maya kuo na ni undu wa gitumi giki riri ni iringa inene muno kuri bururi wa Kenya. Mawira maya ni kuga ati ni kuri maundu mamwe 15 muno mararorwo. Wa mbere ndungithie Tanzania umite bururi wa ugeni-ini wendi indo cia migunda kwa muhano ndungitwara matumbi ndungitwara bebe na ndungitwara indo ingi mahinda-ini maya bururi-ini wa Tanzania. Ndungikorwo kiruta biashara itari nene ici nicio cietagwo retail, ndungikorwo na mama safi retail shop kana kindu kia muthemba ucio. Ungikorwo we ukoragwo ri saloonist anio metagwo hairdresser gutiri undu kungiuka wohane njuiri umite bururi-ini wa Kenya kana bururi-ini wa ugeni-ini thiini wa bururi wa Tanzania otiga tu ungikorwo rarutira wira uyu thiini wa mikawa ino minene, mikawa ya atalii. Undu ucio ungi ni ati gutiri undu kungiuka witikirio gukorwo ni uraruta wira wa money transfer no ni taguo witagwo wa M-Pesa ya na kuu kwao ito iria yitagwo. Koguo ungikorwo urarutaga wira wa M-Pesa waku ni wathira. Ungikorwo fundi wa thimu ni mafundi maingi muno a thimu ni ciakorire Kenya gukira mabũrũri maria mangi. Fundi wa thimu urare Tanzania ni akuhondoka na gicagi. Wira ucio ungi ndungikorwo ukiruta wira uyu witagwo small scale mining ni ta gukorwo ukienja mahiga kana tumawira twa mithemba iyo ucio ni wathira. Ungikorwo ni wendagia migunda ino maguta niyo yitagwo real estate agency, ukoragwo ri agency wa kwendia migunda naguo horo ucio ni wathira. Ni kuri andu metagwo tour guides. Bururi wa Kenya ni ukoretwo wi mbere muno mwena-ini wa tourism na ni utureinitie andu aingi makamenya uhoro wa miruthi na njogu na nyamu iria ingi. Wira ucio riu ndungirutira Tanzania wi mugeni. Ni kuri uhoro wa kwendia indo kana guthi kugura indo migunda-ini. Ndungiuma Kenya utonye icagi-ini kuria kwina migunda ukorwo ukigura indo iria cirakorwo igikurio kuu. Ni tuya ati Kenya ni ikoragwo ikigura mbembe nyingi muno, gitunguru ro undu umwe na ng'ombe na mburi na indo ingi, no riu ndungithie migunda-ini gukorwo ukigura. Mawira maya mangi ma gutheria gukorwo urutaga wira ta wa gutheria ringi micii-ini, wabici-ini ona maundu maria metagwo environmental cleaning services namo ni mathira. Mawira ma parcel delivery thiini wa bururi ucio ta uria ngari ikoragwo igikua mirigo parcel igakorwo igitwara ucio horo ni wathira. Watho ni uraumire na kuratuika ati ungihitia ukorwo ni wauna watho uyu ni ugutozwo ciringi 500,000 cia Kenya na iguru ri oguo wohwo mieri 6 kana cieri 500,000 wohwo mieri 6 kana cieri. Nawe ungikorwo wi mu Tanzania na ni urateithiriria mundu kuma nanja ha tuge Kenya ni uguhurwo faini ya ciringi 250 kana wohwo ciringi kana wohwo mieri 3. Ni gukoretwo na thina uyu kwa ihinda iraya gatagati-ini ga Kenya na Tanzania na ni tukuririkana ati mweri wa 5 mweri-ini uyu Tanzania ni yaugire mbeca itari cia Tanzania itigucoka gukorwo ikihuthika bururi-ini ucio. Ciringi ya Kenya ni irahuthika muno Tanzania no horo uyu ugikorwo ni warugamio. Ni wega kuga ona iguru ri oguo no gukoretwo na mathina mundu akinya haria muhaka-ini gwakorwo na iremithia cia magoti, mawabici mangi ta ma health inspectorate, mawabici mangi magakorwo ni marehe iremithia, no riu uhoro ni wakinya muico na rugano rugakorwo rugikinya hau. Na